Aya nĩo marathoma rũgano, na ona muona maigana oro ũguo nĩ aingĩ mũno, ti kuga atĩ ng'ano nĩ nyingĩ, rũgano nĩ rũmwe. Na ngwenda gwĩtĩkĩria Ephraim Anthony Mũgo nĩgetha ambie gũthoma. Tũmũkumie Yesu Kristo, mwana wa Yesu ũroka. President warĩ wa Amerika na warĩ igweta kũna mũthuri ti Abraham Lincoln akiuga mũico mũico na thutha wa maũndũ mothe mĩaka ĩrĩa ũtũrĩte ndĩkoragwo ĩna bata ona hanini ĩndĩ kĩrĩa kĩa bata makĩria nĩ mũtũrĩre waku na ngoro iria wanahutia mĩaka ĩrĩa ũtũrĩte. Ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ndĩrakũngũĩra ũtũro wa mũrata wakwa kũna mzee wa kazi na njamba ya mohoro Martin Kĩhara wa Gathua. Ngĩambĩrĩria ciĩgiĩ gũciarwo gwake, niĩ njĩtagwo Ephraim Anthony Mũgo. Martin Kĩhara wa Gathua aciarirwo Garissa District, aciarĩirwo Garissa District Hospital kũrĩa mwena wa Wajir mweri 23 wetano mwaka wa 1977. Aciari ake nĩ retired police officer Francis Gathua Kĩhara na mũtigairĩ Catherine wa Ngeshi Francis. Maciaranĩirwo na Catechist Nicholas Waihenya, Honorable Lilian Wanjikũ wa Francis, Lois Wangũi, Teacher Margaret Nyagũthiĩ, John Kahiũ wa GTN TV, Mo Gathua Bahati, Sergeant Lucy Gathua, Helen Wangari na Francisca Wahu. Nĩ son in law wa Joseph Kabũrũ na Eva Wanjirũ, Francis Karongo na mũtigairĩ Speranza Wangeci. Nĩ brother in law wa Ng'ang'a family, Kararos family, Kimani's family na Moiro's family. O ta Jesu, mzee wa kazi nĩ akũrire akĩendagwo nĩ Ngai o na andũ. Na haha akĩambĩrĩria kwamba kĩondo kĩa mũtũrĩre wake. Akĩingĩra gĩthomo kĩa 844 na thutha ũcio akĩingĩra gĩthomo-inĩ kĩa igũrũ. Ici nĩ na mwarĩ wa nyina mũheshimiwa Wanjikũ Lilian wa Francis. Mzee wa kazi Kĩhara wa Gathua ambĩrĩirie gĩthomo gĩake Kamerũri Primary School mwaka wa 1983 nginya 1989 kũrĩa acokire agĩthamĩra cukuru wa Gorbit Boarding Primary School nginya mwaka wa 1993. Mwaka-inĩ wa 1994 nĩ aingĩrire cukuru wa Mũgũnda Secondary na agĩthoma mwaka ũmwe. Agĩcoka agĩthamĩra cukuru wa Gorbit Secondary kũrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa form 4 mwaka wa 1998. Arĩkia mathomo ma secondary nĩ atuĩkire catechist kanitha-inĩ wa Kamĩrũri Catholic Church nginya rĩrĩa aingĩrire college ya gũthomera ũmemerekia ya Consolata Institute of Communications and Technology CICT mwaka wa 2001. Mzee wa kazi ta ũrĩa aroĩkaine nĩ andũ aingĩ rũhonge-inĩ rwa ũmemerekia, ararĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra. Ndeto ciĩgiĩ ũruti wake wa wĩra ũranengererio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũthomi wa mohoro wĩkũranĩire Njũkĩ wa Waime. Mzee wa kazi ambĩrĩirie wĩra wa ũmemerekia ceceni-inĩ ya Kenya Broadcast Corporation mwaka-inĩ wa 2002 o nginyagia mwaka-inĩ wa 2003. Agĩcoka agĩthamĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services arĩ mũtangathi na ceceni ya Inooro FM. Thutha ũcio nĩ anenehirio na agĩtuĩka mũrũgamĩrĩri wa rũhonge Thutha ũcio nĩ anenehirio na agĩtuĩka mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mohoro thĩinĩ wa ceceni ĩyo nginyagia mwaka-inĩ wa 2018. Mzee wa kazi marĩ ũnyitanĩri na Mũnyĩrĩ Gathua nĩ mahingũrire kĩganda gĩa gũthondeka irio cia mahiũ Animal Feeds mwaka-inĩ wa 2019. Thutha ũcio nĩ acokire akĩambĩrĩria ceceni ya Iganjo FM kũrĩa arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene, agĩcoka agĩthamĩra ceceni-inĩ ya Kayo FM kũrĩa ararĩkĩrĩirie. Kĩhara wa Gathua ta ũrĩa aroĩkaine mĩtambo-inĩ ya ceceni cia rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ ateithĩtie atangathi aingĩ na andĩki a mohoro gũtuĩka andũ me gatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Thimo 18 mũhari wa 22 ĩrauga, Mũndũ ũrĩa wĩgĩagĩra mũtumia nĩegĩagĩra na kĩndũ kĩega, na nĩ gũtugwo atugagwo nĩ Jehova. Mzee wa kazi nĩ aiyũkirie rĩtana rĩrĩ na ũritũ na akĩhikania. Ciĩgiĩ kĩhiko gĩake ũranengererio nĩ mũndũ mameremereketie nake ma thĩinĩ wa ceceni ya Gĩcicio FM, mũndũ wĩtagwo Tabi K wa Kamenjo. Kĩhara Kĩhara hĩndĩ ĩrĩa akinyirie mĩaka yake ya kwĩgĩra mĩciĩ mũciĩ nĩ aikangirie maitho o ũrĩa anake marĩ ikereka rĩu maikangagia na magĩcemania na nyarari ya wĩthĩ wake nĩyo Janet Wangũi. Thutha wa maũndũ na mĩbango kwagĩrĩra kũrĩ mweri 5 wa 5 mwaka wa 2007 makĩhikania kĩhiko gĩtheru kĩrĩa manyitithanirio nĩ Father Romano ũnyitanĩri-inĩ wa mabatha angĩ. Kĩrĩ ta kĩrathimo kĩa ngwatanĩro ĩno nĩ marathimirwo na ciana 3 nĩcio Regan Gathua, Victoria Wangeci na Gabriel Kabũrũ. Mĩaka 17 thutha ũcio njamba ĩno nĩyonire nĩ wega yandandũre nyũmba yayo na nĩguo yacemanirie na mwendo wake Catherine Njambi na makĩhikania kĩũgĩkũyũ macũngĩrĩra ngemi inya ikiugwo kuona atĩ nĩguo aciarĩtwo kana ga kairĩtu marĩ hamwe magĩgeta Micaela Wangeci. Nĩ mama wa Mark Fidel Kimani, Precious Wairimu, Lynette Wangeci, Chantel Wanjikũ, Prince Miles Gathua, Eliana Nyatha, Tyra Wangeci, Chantel Wanjirũ, Leila Imani Wangeci, Maria Catherine Nogari, Ernest Gathua na Martin Kihara. Mzee wa kazi nĩ aiyũkĩtie ndogo yake na Ngai na njĩra na njĩra ĩkũranĩire, kũrĩa kaingĩ na kaingĩ akindagĩra akanjĩra niĩ ndĩ mũgatoreki kũna. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩtĩkio wake ũranengereria ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mwandĩki wĩkũranĩire wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Theuri wa Mbogo. Mzee wa kazi Kĩhara wa Gathua atũrĩte arĩ mũkristiano mũrũmu wa kanitha wa Gatoreki na thutha wa gũthoma kĩrĩra nĩabatithirio tarĩki 2 mweri wa 7 mwaka wa 1989 nĩ Father Romano Filipi wa Mũgũnda Parish. Akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha wa Queen of Apostles Kasarani na St Lucia Parish Membre. Akoretwo arĩ moderator kuma mwaka wa 2018 nginyagia mwaka wa 2023. Ararĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wa Ngai mũno mũno harĩ waki wa makanitha. Ndwari. Mzee wa kazi Kĩhara wa Gathua akoretwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginyagia June mwaka ũyũ rĩrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa KU Referral Hospital, thibitarĩ-inĩ wa KU, thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital, kũrĩa ningĩ ararigitagĩrwo akĩinũkaga. Kũrĩ tarĩki 21 mweri wa 9 mwaka wa 2024 nĩ ahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na agĩkoma thibitarĩ-inĩ wa KU Referral kũrĩa akoretwo akĩrigitwo thĩna wa gĩthũri, wagi wa platelets, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirwo nĩ lung cancer. Ona thutha wa arĩa maramũrigitaga kũmũtangĩkĩra nĩ ahirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ tarĩki 13 mweri wa 10 mwaka wa 2024 thaa 10 na ndagĩka 27 cia rũcinĩ akĩhurũkio nĩ mwathani. Nĩ atiga endwa ake erĩ Janet Wangũi Kĩhara na Catherine Njambi Kĩhara ũndũ ũmwe na ciana ciao 4. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 mũhari wa 25 nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ona akua nĩ agatũũra muoyo. Hurũka thayũ mzee wa kazi Kĩhara wa Gathua. Rĩu tũthomerwo rũgano rũrũ na rũthiomi rwa kĩngeno nĩkĩo gĩthũngũ na mũratawe wa hakuhĩ na ningĩ mũmemerekia wĩtagwo Mũthii The Voice.